na niguo kanya kau Ngai atuhete gukorwo giikaro kiu. Wow. And we thank God for that opportunity. Amen. Thank you. Mutungatiri kamwe tugerete hari ndereti itu ya mthenya wa umuthe Eh. egie gukorwo tukiheana kana tugitukana thini wa mabura maya ma thiguko no twende kumenya hari mwaka uyu wothe wa 2025 the major reason kana one main thing uthomete lesson na mwaka uyu wa 2025 ni riko? Wow, that's a very good question. Todo I think one of the kindu kimwe kia bata muno thiini wa manda yetu ya siku ya leo kana topic itu yo muthi kiu nikio kindu kiria gikuite tiga kanitha ginya families nikio gitukinyitie haha turi na wahutiga ni kuheana no maandiko ri thiini wa ibuku no thome ungijitikiria tu verse imwe tu thiini wa Biblia thiini wa ibuku ria Proverbs chapter 11. Okay. Niyo itagwo thimo na gikuyu thimo 11 muhari wa 25 iroiga atiriri mundu mutana ni akagacira waigwa mundu mutana ni akagacira uria unyotoraga aria angi onake we mwene ni akanyotorwo. Wow. Kiu the phrase hiyo tu thiini wa Biblia ri yonanagia uria Ngai ahana na mwaka ucio wothe ri ni ndirakenia ni mundu ratutirie wira aratwira tiganitha cia Ngai Kenya na guku gwitu na kuria tutungataga kuria tuikaraga maundu mangithukanite mothe noguo Ngai atuhete ri ugakora ni tondu wa Ngai gukuhengera Ngai ndakuhengeraga kindu giothe akuhengeraga kindu kimwe akahe uria ungi kiria kingi akahe uria ungi kiria kingi ni tondu wa kindu gitagwo kuheana nigetha nie kiria ndina kio ndakunengereri giguteithie ku move with life nawe kiria wina kio wahengereri yani life has been about sharing, right? Korwo ti kuheane guteithania I don't think bururi witu ni ungiikarite wega ona uturo witu ngere muthirikanu na ni wigwa maandiko uria matwira ati wi uheanaga ona angikorwo nduhetwo thaici ni ukaheo nawe unyotoraga aria ngiri muthenya umwe ni ukanyotorwo. Noguo niguo gukora atiriri uturo wa mwaka ucio tukinyete hau ni undu wa maundu macio. And we thank God. That's a good lesson. Kabisa. Na ngwihoko na ithuothe ni twamithoma. Thank you. Tukire hari topic ita mthenya wa umuthe uhoro wigi kuheana. Niguo. Nyambe njurie iria kwerwo ni tufati gukorwo tukiheana ni tufati gukorwo tugitugana uguo ni kugathia. Wahu gutugana ri tareke twambiririe handu haraihu nigetha tuone riri ithuĩ gukorwo guku ri tugithie guchambua gutugana nikiri twambe turore the conduct ya Ngai. Ngai ri niwe mwene indo ciothe, right? In fact kiria wina kio kinini of which reke ndigite kinini tu tondu ndungigia kira kindu kiria wina kio kinini ri ni Ngai ukutugite nakio na Ngai gitumi gia gutuge nakio ri nigetha njirani ri na mundu ucio ngiri matikario ni thina we wiho kungikinya hindi ni warigwo gutugana niki ni ugwikora handu haceke tareke ndaririe gutugana niki andu hindi ria turaria uhoro wa utugani ri andu marugaga kindu kimwe tu mbeca no wahu mbeca ti kio kindu kiria gituganagwo nakio tu wahu varieties cia gutugana ni nyingi. In fact korwo twanjiriria kwaria uhoro wa utugani thaici ona mweri uyu ndiwe kana no turikie tondu ni topic very wide no riu tungi pick from where we are tondu riu ni hindi ya mambura ma Christmas ni hindi ria turathi gweterera mwaka mweru ni urona ino ni ikoragwo i climax. In fact na andu aria mathondekire kalenda ni mekire wega ino niyo climax ya mwaka wa 2025 as well as kwambiriria mwaka wa 2026 gutugana ri wahu ni kiria Ngai akuhete kiu Ngai akutugite nakio ri nikio kindu kiria kibataraine muno ni mundu ucio ungi wahu kuri andu matugitwo no ngima mwega wa mwiri ni turabatara ngima wa mwiri kuri andu angi matare no ngima mwega wa mwiri wahu ni kuri andu matugitwo na hinya no korwo no ngima wa mwiri na nduri na hinya ni kuri na mundu tugitwo na hinya uria hinya natural no uteithie mundu gwika undu no korwo wa mutuga
nginya kwĩ mũndũ mũheire mbeca wa mũtuga nginya kwĩ mũndũ mũheire irio cia kũrĩa the same case no ukore he mũndũ wĩna gĩa kũrĩa kĩingĩ na hena ũngĩ ũtarĩ na koguo hĩndĩ ĩrĩa twaturanĩra indo ici ciothe rĩ ũcio nĩ ũtugi hĩndĩ ĩrĩa ndahengere mũndũ kĩndũ kĩrĩa atarĩ niĩ nyuma nakĩo kĩu nĩkĩo gĩtagwo ũtugi na gũtugana rĩ wahuti gũkũhe ngere njetereire nĩ ũkũrĩha in fact kĩndũ kĩrĩa kĩa goro mũno thĩinĩ wa ũtugi nĩ rĩrĩ gũtuga mũndũ ti tondũ nĩ ũra expect rũciũ agakũhe ti tondũ nĩ ũrenda kuonania nĩ ũremkondũ nĩ rĩrĩ nĩ ngoro na tũkĩaria ũhoro wa introduction kĩndũ kĩrĩa kĩa goro mũno harĩ ũtugi ona ti mbeca ona ti mathaa mau nĩ ngoro ya mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ngoro ĩna ũtugi ĩna ũtugani ngoro ĩna ũtugani ndĩkuaga kamera aca rĩthia Facebook live aca ngoro ĩna ũtugani ndĩmemerekagia in fact ũngĩthiĩ kũrĩ andũ arĩa very real na genuine ona matiendaga kũmenyeka nĩo mekire ũguo no hau kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa tũtarĩ thaa ici nĩ tũrĩ na andũ maratugana nĩ tondũ wa content creation nĩ tondũ wa kũgucĩrĩria andũ aingĩ mũmenye na wahu tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria rĩ nĩ tũkũheane dangers cia gũtugana nĩgetha wonwo no tũkĩthiĩ kũrĩkĩrĩria na ũguo tũkwaria kĩrĩa gĩtũmaga ũtugane in secret tondũ ũrĩa mũkũheire ndanamemerekia Ngai gũtirĩ TV atangathire nĩ ndokĩria Mwangi ona ndakimũhe cia kũrĩa na tigo guo ndamũtugara nginya na nguo hatirĩ in fact wahu twacemania gũkũ ona ndũkũĩ ũrĩa njikarĩte ona niĩ ndikũĩ ũrĩa wikarĩte angĩkorwo ũcio mũtũtugi ũguo nĩguo ekire rĩ niĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩa heire rĩ ndĩrenda gũ show off nĩ tũkwaria we weka ũguo rĩ nĩ wehera harĩ basi ĩrĩa twaria ĩrĩa mũndũ ũtuganaga nĩ agatugwo ũrĩa nyotoranaga nĩ akanyotorwo wahu maũndũ mahana ũguo wow that is powerful no rĩu mũtungatĩri rĩ nĩ wakorwo ũkĩgweta kaũndũ very important ga gũtugana nĩgetha ndũkonwo no kaingĩ rĩmwe nĩ tugaga tũratugana nĩgetha tũmotivate onawe ũtugane kĩrĩa nĩ tricky na reke twarie ma wahu nĩ wona hĩndĩ ĩrĩa ndahengere mũndũ fulani wheelchair ndamĩkĩra in all my social media platforms in the reality ũrĩa ũtuganaga ũrĩa ũrĩhaga ũtugire maandĩko maraiga atĩrĩrĩ atĩ guoko kwa ũrĩa gweka rĩ no after all nĩ kũrĩ the maũndũ marĩa twĩnamo na social life iria twĩnacio thaa ici no wahu nĩ kũrĩ according to the word of God the word of God nĩ ultimate power kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩtũrũgamĩtie nĩkĩo gĩtũhete mandate nginya ya kwarĩrĩria ũhoro ũyũ wahu kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ atĩ ũcio tuganaga rĩ nigetha eko in fact Jesu aririe ũhoro ũcio in a very deep way akiuga atĩrĩrĩ aririe ũhoro wa Pharisees arĩa manyitaga makoya igũrũ na kana ũrĩa ũranyita rora kamera nyita wega nĩ wamũnyita nĩ waigua ciũria icio mũndũ ũcio mwathani oigire atĩrĩrĩ already rĩ nĩ mũrĩhe tondũ nĩ fame ũgwethaga rĩ ndwakĩmĩgĩa so mũtirĩ thire na Ngai we waku wathirĩra ha no wahu nĩ kũrĩ ũngĩ umĩkire that move in secret ũrĩa ndanetĩkĩra nginya guoko kwa ũmotho kũmenye ũrĩa kũrathiĩ na mbere in fact wahu kĩrĩa kĩratũma wone ũheani kana ũtugani ũkĩhũrwo rĩ nĩ tondũ nĩ twaũrutire thĩinĩ wa concept ya Ngai tũkĩũtwara concept-inĩ ya world na rĩu tondũ nĩ ndĩraheanire ndĩragũkĩra rĩ nĩ ũkwenda gũthũkĩrĩria ũguo ndĩrekire rĩ nĩ ũrenda gũthũkĩrĩria tondũ nĩ ndĩrakũrũgi no wagũkorwo ndaheanire in secret rĩ no ũngĩmenyire no ũngĩaririe no ũngĩonire tiga ũrĩa tu wonagĩra thitho-inĩ no ũcio ndangĩthiĩ ona angĩruta wĩra in fact mũndũ ũngĩ akĩruta wĩra nĩ kũheithagia Ngai gĩtĩo na Ngai nĩ akũrathimaga nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ mũndũ ũngĩ woiga na niĩ tiga nĩ ng'ania ĩyo thigũkũ ndingĩarĩa
niĩ tiga nĩ ng'ania ciana ciakwa itingĩathoma, niĩ tiga nĩ ng'ania ndiũĩ haha kana mbiru ĩno nĩ ingĩrarĩhire, ndĩrarĩ mũhingĩre nyũmba, ng'ania ma nĩwe ũrahonorire. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio araiga ũguo rĩ, I think that testimony now nĩ genuine gũkĩra ĩrĩa niĩ nĩ niĩ ndĩroiga ũrĩa ngwĩkire. In fact ona kũrĩ andũ ũngĩteithia wathiĩ kuga agũcokerie hwaĩ-inĩ kiugo kũmonete akwĩra nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kĩndũ gĩkĩ kũnete no nĩ tondũ wa itũmi citiganĩte reke njokie nĩ nĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũkosire kĩndũ gĩtagwo public embarrassment nĩ ũtũmirie kĩũndũ gĩtaima ho gĩkorwo ho nĩ elaboratire mũno gũkĩra ũrĩa gũkwagĩrĩire. At the end of the day ngoro ĩyo nĩ ũmĩtihirie, Ngai nĩ akũhũgũkĩire, no nawe hĩndĩ ĩrĩa wahundĩrĩ gũcokeria kĩndũ kĩu ndigwĩciria nĩ ũgũkena, nĩ ũkũigua atĩrĩrĩ ũrĩa ngwendete gwĩka rĩ nĩ ndaremwo, na nĩ ũkũigua wemena. Good. Watũcokeria wega. Mũtungatĩri twambe kũmenya mĩthemba ya kũheana, especially ithuĩ twĩtaga Akristiano, ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩheana kana tũgĩtugana thĩinĩ wa mambura maya ma Christmas. Nĩguo. Wahu, that's a very good question. Wahu, nĩ kũrĩ mĩthemba ya kũheana nĩ mĩingĩ. Nĩ mĩingĩ tũngĩambĩrĩria haha, no harĩ ĩrĩa tugaga rĩrĩ mĩthemba ĩtatũ ĩrĩa we na bamĩrĩ yaku na kanitha mĩtuganĩre ĩrĩa twĩnayo nĩ koragwo ĩ mĩthemba ĩtatũ. Nĩ kũrĩ mũtuganĩre yothe rĩ, twambe tuge atĩrĩrĩ, gũtugana nĩ worship, is a kind of worship. Nĩ tondũ Ngai nĩ aheire I want to worship him with what he na kĩrĩa andugĩte nakĩo ndathime mũndũ ũngĩ, nĩgetha nĩ extend kĩrĩa Ngai ahete he mũndũ ũtoima. Nĩ kũrĩ kũheana nĩgetha njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa njĩkire. Na wahu nĩ kũrĩ ĩyo ndĩaragio mũno na no nyende onayo tũmĩarĩrĩrie, ĩtagwo giving to yourself. Nĩyo njĩra ya gatatũ. Ya mbere nĩ kũheane nĩ ũndũ wa Ngai, nĩ kũrĩ kũheane ũhe andũ arĩa angĩ, na nĩ kũrĩ kwĩhe we mwene. Kwanza ĩyo nĩyo tũimahe Ngai, ĩyo nĩwe ĩkoragwo ĩ ya kerĩ. Ona Mwathani akiuga atĩrĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa we mwene wĩendete. Ndũngĩhota wahu gũtuga arĩa angĩ na we mwene wĩ njangwa-inĩ. Mũberethi, nĩ wona mũberethi ũcio hingũraga maĩ ũguo gaita, ndũngĩita maĩ ũtangĩamba kũmanyua wĩiganie. Hĩndĩ ĩrĩa mũberethi wĩkĩrĩirwo kũrĩa soci-inĩ maĩ, ũgunyu ũng'aru wothe wamba gũkehera nĩgetha maĩ mahote kũ-flow. Mũndũ wothe hĩndĩ ĩrĩa ariganĩrwo nĩwe mwene, ũthiage gũthecwo cindano nĩgetha wĩkĩrwo multivitamin na kwandĩkagĩrwo ũthiĩte ũng'athĩtie ta mũndũ ũngĩ njiguaga ang'athĩire handũ nena indo nyingĩ, no ang'atha ũguo atwarwo haha Kenyatta, ndagĩtarĩ a mũthima akĩra bamĩrĩ hanyũkai harĩa mũndehere iria rĩa nuthu na mũgate nuthu. Njamba yekĩrwo indo icio na mĩbira ĩgĩũkĩra ĩkĩũria gũkũ nĩkũ. Hĩndĩ ĩyo rĩ, ndũkoragwo ũkĩgocithia Ngai, nĩ ũkoragwo wĩ kũndũ kũraihu mũno. Na koguo mĩthemba ĩtatũ rĩ is giving to God, giving to yourself and giving to others. Na maũndũ mau matatũ twamarĩrĩria nĩ ũkũnote the difference between them all. All of them are part of worship. No ũngĩaga kũmeka mothe handũ harĩ inama na hagĩe ngarari, na rĩu ngarari cia mũtũrĩre ciaingĩra rĩ, I think you won't be right. Okay, so tũkorwo tũkĩmathathaũra. Twambĩrĩrie na ĩyo wauga ya mbere, kũheana nĩ ũndũ wa Ngai. Kũheana nĩ ũndũ wa Ngai nĩ kuga atĩa? Wahu, that's a good observation. Wahu, now when we give to worship God directly, nĩ nene mũno. Nĩ tondũ kũrĩ maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa Ngai agwathĩte, ona nĩ kũrĩ maũndũ marĩa twambe tũcoke hau tondũ no rĩu twaihe Ngai. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis rĩ,
chapter 8 verse 22 yugaga atiriri ati otoria thi na iguru igutura ihinda ria kuhanda na ria kugetha citigathira. Hindi ria mweri ugutura wakanite na riua rikiuma mwena uri gathi mwena uri ihinda ria kuhanda na kugetha ritigathira. When we talk about giving, ni ihinda ria kuhanda, ni ihinda ria kwirutaniria, ni ihinda ria kwiheana, wetereire atiriri muthenya umwe ri ni ukagetha. Na tungitongorio ni yo verse muno ri ni ukunyoti haria gwirire atiriri uhoro wa kuheana nigetha umenyeke, uhoro wa kuheana nigetha wonekane. Hindi ria turathie kuhengere Ngai ri ni kuri njira nyingi na makanitha-ini tofauti ni mari maundu maingi muno tondu nginya arms riu cirio hau nikio ndreiga ni tuguthathaura wega nginya kuhe ngeithia cio angi it's a part of worship no iria tuheanaga directly ni kigongona-ini direct. Wahukundu guothe uthiaga itho kwario kana kwage kwario ni kuri kigongona, ni kuri kigongona kiria gituragia kundu. Na ungithie kundu kuria kuingi muno ri andu aria mataukirwo tene ri me kundu kuraihu muno tondu Ngai ni kuri undu ekaga uria wothe witikitie ona ungiina rwimbo atia ona ungiheane ng'ano atia Ngai he handu akoragwo agwetereire. Now give. Ungirora matwarana na Ibrahimu wega amwirire atiriri riu give. Ni twaria ni tutwaranite ni ndakurehire riu na riu nginya wina Isaka. Now is the time. Give. He hindi Ngai endaga kuona ngoro yaku uri hana. Nui kanyauri kagi ngagigwitia kindu ri gakoragwo kang'ang'anire kuhoya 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 iganyita ge spirit ikaharukaga hau niguo na gakona kari ko ka muico thi gatika batara kindu kingi gakanjiria Ngai ni endete guthoma na gutiri kindu ti ati Ngai ndakui gutiri kindu gitaragiria ngoro yaku uri hana ta giving. Mundu no aheane rugano ruraihu no utugani niguo wikiraga stamp kanyoni nyuma muthemba uyu mundu no akuinire rwimbo runyoroku no haria ni hwarikirira stamp no na tondu mwanjigua ndainoguo this is who I am. Hindi ria mundu aheana kwi Ngai ni kuri mibango mingi ya makanitha tofauti tari gwitu ri ni kuri njira ta ithano iria very genuine tuikoragwo nacio. Ni kuri tithe, ni kuri thanksgiving, ni kuri support to the prophet, tondu maundu macio mothe ni Ngai wethanite. Na ni wagweta kaundu ga bata muno na gwiciria turigia mahinda ni uri ukatukanjiririe noriku no nyende kuigua woni waku. I'm very much available. Tondu andu makoretwo makiuga online uhoro wigi tithing na andu makauga aca andu matiga tithe ri thiu gateithanie children's home thiu gateithia andu aria matehotete thiini wa streets ndagiko imwe tu woni wako wahuri. That's a very good question. Wahu andu ni mari mawoni maingi na ugikarania na andu ni makuithirie muthuri wetagwo ritwa itangiririkana ndigiri na ungiririkana ri ni kuri seasons ithiaga cigicenjagia no wona seasons ingicenjie ngiri na ngiri kiugo kia Ngai kirimeinaga the same uria Ngai oigire noguo kuri nginya umuthi uyu no tuhure wahuna hindi ria ciana cia Isiraeli ciumaga Misiri Ngai ni amaheire favor maheo thahabu na maheo thahabu ri Saitani ni ndire kuhanyuka mbere ya Ngai tondu Ngai amerire atiriri indo icio mukaheo ri ni cia gutungata na Saitani ni aiguire no Musa hindi ria matigire weru-ini agithi kugira mathani ri Saitani ni aingirire na indo iria mahetwo Misiri ri handu ha citungate uria ciathereirio ciathondekire muhianano wa njau wahu ni kuri uria Ngai athanite no oturi guku weru-ini ri no kuri megutwira tuthondeke njau na Ngai okari ni aturire thi na kimeria andu aingi ni tondu ni kwari na marakara maria mari horo-ini uriku wahuaga gwika uria kwagiriire
nĩ kũrĩ tithe na ĩho na nĩ yama na ĩkiugo-inĩ kĩa Ngai ũtangĩ plug that page ũrute it remains the same. No ndĩheanagwo nĩ tondũ Ngai nĩ mũthĩni. Aca. Ngai etagia nĩgetha akũmultiply. Anytime God asks, ririkanaga wega hĩndĩ ciothe. He wants to multiply. He wants to multiply. Wahu hĩndĩ ĩrĩa kahĩĩ karĩa karĩ na ciũngũyũ 2 na thamaki 5 nĩ kangĩarĩire no nĩ cingĩathirire. No hĩndĩ ĩrĩa Jesu acietirie cikĩingĩra guoko-inĩ gwake, it was multiplied. Wow. That's it. Kinyĩra hau. Kisha nĩ watucokeria kĩũria kĩu gĩkoretwo gĩgĩtrend mũno thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria na mĩrori wa Kameme TV tũkamba kũhũmũka oro hanini tũkorwo tũgĩcokereria tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ oro wĩgiĩ ũtugani twĩna Reverend Robert Mwangi kuma kanitha wa Apostolic Church mwena wa Juja. Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Don't you just love a fun gathering? Hi, Ruth. Hi, Sarah. The chance to reconnect with your people, your passions, and the stories that bring joy to your home. From epic sports to the hottest local series and the best kids entertainment, DSTV makes wherever you are the best plan for the holidays. This festive season, get your DSTV decoder for only 850 Kenya shillings today. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV. Tukirunga uria mawatho mitaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Nĩtwacokereria mũreri wa Kameme TV na tuthiĩte wega ta wega no njĩtĩkĩre nyambe ngũmenyithie ciĩgiĩ mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũcere mwega mũno, mũcere very fresh kwenda umĩte mũgũnda kũndũ gũgwĩtwo Mwea, mũcere wĩna mũtararĩko mwega ũtangĩgũconora rĩrĩa ũrarugĩra family yaku, mũcere wĩna cama mũno makĩria na mũcere ti ũngĩ nĩ Jamii Pure Pishori Rice. Ũyũ nĩ mũcere tũgũthondekeire bei thĩinĩ wa mambura maya ma thigũkũ. Gĩtũmi nĩkĩ? Kiro ĩmwe tũrakwenderia 250 na tũrakoretwo tũgĩkwenderia 300, ũguo nĩ kuga tũrakũhonokeria ciringi 50. Kiro 2 tũrawendia 490 na tũrakoretwo tũgĩkwenderia 590, koguo igana rĩgima hua. Kiro 5 tũrakwenderia 999 na tũrakoretwo tũkĩwendia 1,500, ũguo nĩ kuga twakũhonokeria ciringi 451. Ũngĩingĩra supermarket o yothe ya Naivas ĩ hakuhĩ nawe nĩ gũkorwo ũgĩcemania na mũcere ũyũ. Ona ningĩ kũrĩ we ũngĩenda gũkorwo ũkĩũgũra nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩenderia andũ angĩ, no waranĩrie na CEO wa kambuni ĩno ũgwĩtwo Alex wa Jamii Pishori Rice. Namba yake ya thimũ nĩ 0700081115. Ndakwĩrire o hĩndĩ ciothe wanyona njikarĩire haha ngĩũkĩrĩria no nginya ndĩrĩheana gift hamper kũrĩ mwĩroreri ũmwe. No gũkũhe gift hamper ya kuma kwa Jamii Pishori Rice wanjokeria kĩũria gĩakwa, na kĩũria kĩrĩa ndĩrakũria mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda ũkorwo ũkĩnjokeria ũkĩnjĩra nĩkĩ gĩtũmaga arugi gũkũ bũrũri-inĩ kwĩyũmia na mũcere wa Jamii Pure Pishori Rice. Nĩkĩ gĩtũmaga arugi gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya meyũmie na mũcere wa Jamii Pure
wa Pishori Rise. Aja yaku kuri ore no ria betagwo ugutuma kuri WhatsApp 0791 084 724. Mutungatiri tucokererie twaidi horo wigi gutuga Ngai horo wa kere ni gwituga we mwene ehe tondu ningi mutungatiri ni ukoraga kuri mundu utageteithia niguo aturite imite ukamwona na karatu keru ni kiama na kuo keru kana gwikira undu mwega you know tonde kumenya andu mabati gukorwo magituga atia. Oh, that's a very good observation. Na eno ni point ikubatara na ni urejeta hindi ingitwaria uhoro wa self care. Yes. Wahudu ngihota kuheana kindu utari. Aha. Na one of the major causes cia mirimu ni gutuika exhausted. Yes. Mundu ugakoraga atiriri arutire wira nginya thaa 6 cia utuku na ararutira andu aria angi akira rucini o gutuga aria angi nowe mwenye ri ndanahota gwithamba ona akinyire nyumba arigwo ni uria gwika gwika maundu maria mange mothe ni kindu kia bata muno ni tondu ni giteithagia uhoro wa gwituga we mwene. Okay. Weri ririkana we mundu urahuthira hinya we mundu uria turabatara hindi ria turaigwa tugane ri tutirera riera ritugane turariria mundu we kiumbe we ni we kuma ni turakubatara ukorwo wina hinya ni turakubatara ukorwo wina ugima mwega wa mwiri na ni turabatara ukorwo nginya meciria maku can you see the mind yaku ni honu na ni strong. Yes. Wakire gitumaga mundu igwe nie ni ngukua nie ni ngutiga nie ni tondu mundu ucio ri mani arutaga wira wa andu aya angi ni eriganirwo. Aha. Ugakora nginya kuria wega ri gukubatara Ngai oke agerehe na maguru mundu ucio nigetha aikare wega ri ni ugukora ningi ni we uthambagio na kanitha ni we uthambagiria andu aria angi ona wahota gukora na project njega muno watugaga aria angi ni tuguciaririria icio no we mwene wathie gwake ri thaburi iri yarugite ngima mandiri ni ithu tutire mandi ngima ona niyo yenyewe iri yunura niguo woria mundu ucio ni uriaga koya nie majokaga nogete hindi iria ndirenda ni wona ona ungikenda kuhoerwo ni mundu abothie menya mundu uria wihoyagira mundu wihoyagira ni ahotaga kuhoera aria angi niguo mundu thomaga kiugo ni ahotaga kwira aria angi na riu tukiaria uhoro wa kwiceka ri kana kwituga ri turaria uhoro wa riri kuhuruka uka reflect nigetha uhote kurenew ni turabatara riri mundu ona utana uria uhoro wa gutuga aria angi ri amba wikare thi ikase kindu gitagwo self analysis thiini wa proverb thiini wa ibuku ria Romans 11 yugaga atiriri nayo miri yanyu ituike igongona riki ri muoyo weri niwe wa mbere nigetha wende mundu ucio ungi amba wiende nigetha utuge mundu ucio ungi ni turabatara ndungigika aria angi othe wega no we turakurora tukarigwo ni wikionereria gia thina ona ukira andu aria angi atiriri Ngai ni ekaga kiuria kia mbere na we agutigite ukira andu aria angi ni tutuganei marakurora kuma kiara kia maguru agathie nginya gacuiri uyu ri mundu for example nona nadire na urina maprofessor maitu maprofessor maitu he hindi riu ni magirite riu maria marari hau kabe maria matuthomithagia wakira gwe ni professor witu ukarega tondu ke jacket wa mbere gicuhu uria gikarite gicwiri no riu ni ndiracokeria Ngai ngatho tondu riu wamepiga ruku hata kutuliko ugakora atiriri ndio mundu akorwe smart yoguo ri ni ahota ku deliver hindi ria mundu erora ri ni agia nginya na ability ya gwikore tareke turore ni njira iriku mundu eroraga nacio one eating balanced diet gutire hindi riri ungigeria ria ngi balanced diet ni urahanga muno nigetha makorwo mena afya no weri uriaga junk foods
we kindu kiria uwi ni fast foods ici na mundu uria wacietire fast foods ni ageririe tondu ni eheririe ritwa riria cio ati we ukiria ni chipo iria ciana haha na Noraciria muno nginya tondu ciina raithi na waikara thi uguo ri nginya gwithamba ndungihota gwithamba you are highly exhausted uraikara thi uguo ona news ndungihota kwirorera umenye uria bururi uma werora siku nenda siku rudi tugithi kukoria ni ugire blood pressure ni ugire sukari ni ucio ni ugire na ulcers ni ucio ona mwiri waku ni uregerire no gateithia rucio koguo mundu uria wa mbere muno twagerire kurora ri na ndigukuhitha Ngai ena bata muno na kiumbe we tondu we ni we arathimaga nigetha urathime aria angi we ni we arambararia nigetha wambararia aria angi angigikuririkana na we ndureririkana ri uhane takarugano twiriga kuheo ne mweshimiwa cucu wa Axiura ni waiguite uria gaire mitingo agikigaya ciana ciake cigikinya cucu tondu ciari na hau igithaka ni cieranaga atiriri tutige kumaka cucu niwe wina ki niwe wina program niwe uraheana no hindi ria ciakinyire cucu guthiri atia agicira kai mutigo kinyete ni mugugitura uguo ane maniguo matuire ungirwo cucu cio niwe waheanaga mitingo ya niguo ta ng'ombe ina munene na iria ingiri kwaria mari ni wathi ona ndageire kuheana rugano-ini ruu tondu ariri ni muhinyiririku gukira aria tugire mundu uria wa mbere wa bata muno in the pray is you who is the starting we ni we Ngai arathimaga we ni we Ngai ekwambararia we ni we Ngai egutuga we ni we Ngai ungikiriganirwo no Ngai akahuthira rucio na we ni we mundu uria wagiriire gukorwo wi number 1 wakorwo ni turaiga andu marie wega niguo reke turore metha-ini yaku andu ni methambe mathere reke tukurore be in fact kiugo kiugaga atiriri be the right yourself korwo wi utheri utheri ona ndunegenaga utheri nduri maundu maingi turahunjirio ira ni kimwana gitu etagwo Sam aratwiririe utheri aratwiririe tutuike utheri na cumbi indo ici itiri inegene no andu mena kuu ni makwiraga na ndina hengwo niki ni utheri na irio ciuma na samai niki ni cumbi no cumbi ndungi wa ona ungiurio irio ici ciina cumbi kana itiri cumbi ndungiaria no hindi iria uria ciikira kanua ri ni uri menya haha this is good mundu wicekaga ahana cumbi kumurora tu ni tumenyaga nduri waigua andu magikwira no ngikana wahu ni uguthie haraihu waigua muciari akwira ndamona mathiete uguo na Reverend Mwangi Ngai ucio niki tondu wa mbere aranalyze kiria mundu uyu egutuika ni tondu wa thigari iria twarana nacio na maandiko makoiga thigari njuru ri ndigithukagia mutugo mwega thigari njuru ndirambiriria nacio niwe nigetha tuone tugie atiriri uheani kana utugani wa Christmas uhana gukorwo wi mwega ihinda riri we niwe kionereria niguo twakurora uguo ni uri waingira mundu uria wetereirie amurehere thiguku akaingira na tari ugaga na kuu thiini wiguaga woi twararira iya ngiingira na gakarita karia gaku bas ona korwo gutiri kindu ni turi na hope iyo buti ndigikorwo ndigia kindu no ungikiumira uguo ni ugutura niguo uguo ni kuga kindu gitagwo self care kana kwirora ni kionekaga ndugubatara gutwira kana ni urerora utheri ni unegenaga gukorora tu waingire no nduma yeheraga na absence ya nduma mukamenya kwina utheri hindi iria mundu wiroraga aingira handu ona mutangitaririo ni gukurio tari we hindi tukoragwo tungatheirio muno ukarigwo ni uria ugwika lakini Askofu Gatimu aingira ni mukoragwo mukimenya maundu ni magera ona riu nginya ni wiguaga mahoya ni monge
na saiki ni ongerereka tondu papa dad ameingia na akiingia ona angikorwo atari na kindu twitikitie iyo ni for another explanation ni tondu niyo ikwirora ona ithui aria tugutugana ihinda riri ni twambe twiceke niguo thie tiga gutwaraga tu ngari igekwo service hata wewe enda ufanywe service thie urorwo thie wikwo analysis thie wone counselor therapist ariai that is what we are talking about thie hario hura mubira relax thaka uyo ni giving njega muno you give back to yourself nigetha riri tukira andu aria angi guikaragwo gwikagwo nie mwene ndikionereria kia muimirira magwika maundu macio. Wow, that's wonderful. Ati nie ndi starring ya muturire wakwa na nie ni ngai na bata nani. Haya turore horo wigi gutuga andu hau he maundu maingĩ tukorwo tukihutia tondu reverend hau ni ho horo kiriire hau ni ho kiriire ona nikio ngwirie hangai turuge ona haha reke turuge uguo twaharuga riu ni tuke haria turi gutuga andu aria angi gutire kindu kionagia ngai you are accredited mundu uwi ngai toria wikaranagia na andu acio angi in fact uria ngai angiuka ngimwika tiga gutinda ugituhenia ati ngai angiuka ingimurugira ingimwika ngai amenyaga uria ungika ona ithui tumenyaga uria ungika uria wikaranagia na ithui mundu wikaraga na andu aria angi tari masaitani reke ngwire ona ngai angiuka ekumutiriti ota saitani he hindi mwe Martin Luther igiri atiriri nie ndiambaga kuiyukia mundu itonete uria egwika andu aya macavaga mukameta gwate waiters and waitress ungienda kumenya mundu uria hana tarora uria athlete a waiter or a waitress mai maya ni kuria gutoimana mai mahiu nuona uguo Amos Koch believe you me that is who they are, that is the true image true colors cia mundu ucio giki kingi ni smile ya kuigirira iguru na smile ya kuigirira iguru ri yonekaga na ikamenyeka ni tondu wa maundu maingi wahutombe herwe tuinaga tukoiga atiriri nie ni gwenda ngai umenyage ni ngenaga muno niwe muini ucio athiaga akoiga atiriri nginya gia kuria nguo cia kwihumba no we uheaga ngai amenyaga conduct yakwa na kiria ahete uria ndatiriti mundu uyu ungi unginyita irio mawikie dustbin-ini uguo na kana ka neighbor karaga kunyita mathabu kuria thukuru ni ngaragu let me tell you onawe muthenya umwe ni ukahaiguira wahukiria gitumite andu aingi muno na ureke njuge u mathire ni kuheana ndiwikane wanyita uria ndakwira ni kuheana na kiria gitumite andu aingi moimire wega na mathie na mbere uguo no kuheana muheanire niguo tofauti tufati ukiheana atia ucio niguo ndirenda riu tuingire wahu hindiria cio hindiria yothe uraheana reke hindi ciothe ngai uria uhete na ithu tutina indo ciothe iria ndinacio ngai we niwe uheaga ngai aheire neighbor ni tondu wa kumenya ni ngahota kumu maintain hindi iria ngaremwo ngai ni agakorwo na every reason ya gutuma niare wahu hindi iria kana ka neighbor gagathoma karutage wira koigage tiga ni Reverend Robert ndingiathomire ngai ni akamenya uria gekananie na hau wahu tutiheaga andu tondu ni turi nacio ona tutiheaga andu tondu ni tumendete tuheaga andu nigetha tuonie ngai mutuhei ni turi so much grateful ni tondu uria twikite that is important ati tutiheanaga tondu twi nacio ona ndiheanaga tondu ni nyendete muno gukiheana haya wahu gukiria andu makombaga agathie kera mundu ona nduiguaga he mundu mwe wakorire andu mundu muhure bibilia-ini
athire akiuga ngombera irio ciake nĩ arĩe nĩ anyue ona heo ha kũrara na mũtikana mũrie kĩũria ũguo muona ndathiĩ noguo ngacoka na thendi yothe arĩte nĩ ngamĩrĩha nĩ kũrĩa atarĩ nacio hĩndĩ ĩyo no ngoro rĩ yarĩ thĩinĩ wa kũheana wa mũndũ ũrĩa ũraheana rĩ maita maingĩ ona ti ndũ akoragwo nacio ti handũ akoragwo acigĩte no o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũheana he ũndũ gwĩkĩkaga in the spiritual realm nĩ tondũ nĩ wa connect, it is a way of connecting with God. Hĩndĩ ĩrĩa wateithia mũndũ getha agoka rũciũ agũteithie maandĩko moigaga atĩrĩrĩ mũtugi wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. In other words, ingĩhengere ona ngirathi ya maĩ mahehu nĩ tondũ tu nĩ njũaine na Ngai. Mũthenya ũmwe Ngai nĩ agoka kũrĩha ũtungata ũcio. No hĩndĩ ĩrĩa ndeka maũndũ mangĩ wa mbere nĩ getha amenyeke andũ acio mamenya rĩ thirĩ wakwa wathirĩra hau na ndirĩ hĩndĩ ĩngĩ ngathiĩ mbere ya Ngai atĩ kũmwĩra Ngai ririkana ndirekire ona tiga nĩ kũrĩa Ngai ataragia rĩ maũndũ maingĩ rĩ no akwĩre andũ arĩa marakwĩroreire marakũhũrĩire rũhĩ ndĩrona ũrĩa wĩna followership nene social media ona TikTok ndĩrona we kũu nĩkuo ũrarĩhĩirwo kũu nĩkuo mũrarĩkanĩrie andũ arĩa silent nĩ wonaga nĩ mathrive na koguo hĩndĩ ĩrĩa yothe wathiĩ kũheana tiga kamera gwaku nyũmba ona ndũgakue andũ thiĩ wĩheane wĩinũke wakorwo nĩ ciana iria tũrathi kũrora thaa ici ta rĩu ona ithuĩ nĩ tũrĩ na mũthenya wa orphans nĩ tũrĩ na mũthenya wa kĩrĩa wa widows andũ acio rĩ ona tũtiũĩ nĩa no mũthenya ũcio hĩndĩ ĩrĩa tũkakinyia rĩ na tũrute indo citũ rĩ Ngai rĩ nĩ agatũteithia na tũtigakua kamera, you will never see it. Na gwĩka maũndũ macio rĩ ũkoraga atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa mũtumia ũrĩa mũceribathi oigire atĩrĩrĩ ũyũ no nginya akorwo nĩ mũndũ wa Ngai na ndona nĩ mũhũtu akĩmũhe gĩa kũrĩa. Ũndũ ũcio watũmire nginya Ngai eke atĩrĩrĩ mũtumia ũcio nĩ iganĩtie na ndarĩ maũndũ mangĩ watũmire Ngai amũrore na ritho rĩa akĩmũhengere kana ga kahĩ karĩa we mwene nĩ agĩte na nĩ akinyĩtie handũ akona ndingĩkagĩa na goka nĩ akenire. Ũngĩrora through the process ya Bibilia rĩ Ngai ena ũhoro wa kũheana mũingĩ mũno no gũtirĩ handũ ũgakora atĩ nake Jesu akĩhe ũkareherwo. Ici nĩ video tuonagia Bibilia ĩripotaga atĩrĩrĩ Ngai akĩhũnia arũme 5,000 nĩ tũngĩandĩkĩirwo atĩrĩrĩ ũmwe wao warĩ Reverend Robert mũthiĩ kwao mũmũrie ũcio ũngĩ arĩ Petro ndũthiĩ mũrie family ya ng'ania yarĩho thiĩ mũkamorie arũme 5,000 na akiuga atumia na ciana matitarĩtwo. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ when God comes he never shouts. Andũ monaga gĩko gĩa ũrĩa wekire. Watarĩria wega bauga kũheana no gũgwake na no gũkũnine. Nĩ watwarĩrio ũrĩa kũheana kũngĩtwaka kũngĩtũnina atĩa kũninwo gwa kũheana rĩ he hĩndĩ nĩ ũrĩnyita hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa kũheana harĩ conditions iria wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmenya. When you give tugire nĩ worship when you give and even when you receive nĩ kũrĩ kĩndũ mũndũ agĩrĩire gũkorwo agĩka mũno nĩ wagĩrĩire kũmenya piũ ũrĩa ũreka tondũ andũ aingĩ manaheana magekora thĩna-inĩ ona aingĩ manaheana magakora ũrĩa mareciragia rĩ tiguo gwathiĩ. Haha rĩu nĩ ha ũgĩ mũndũ ta rĩu rĩ for example na ndĩraria as the minister of gospel nĩ kũrĩ kũndũ ingĩthiĩ heane na nĩma I was doing it out of goodwill no kĩrĩa gĩkũnyuma thutha rĩ nĩ kĩndũ ũtangĩenda kũigua na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa tũrenda mũndũ heana rĩ twaririe ũhoro wa ũtheri na cumbĩ nĩ kũrĩ kũndũ ndwagĩrĩire kũheana ona ũngĩkora kwĩna thĩna
nĩ kũrĩ kũndũ Jesu ũreciria Jesu ithe ndahonirie andũ na ithe ndariũkanirie ũrenda kũnjĩra itũra rĩu gũtiarĩ andũ angĩ marĩ na thĩna marĩ okuo in fact he handũ Jesu arĩkagia na kuga atĩrĩrĩ wereke eraga Judasi we tatigana na mũtumia ũyũ athĩni mwĩnao gũkũ nginya niĩ twĩna inyuĩ kahinda kanini no athĩni mwĩnao nginya mwisho ũhoro na akĩaria ũhoro wa thĩni ti kiugo kĩũru aharagia wahu nĩ kũrĩ maũndũ thaa ici ũngĩthiĩ nginya nĩwona in prisons nĩ kũrĩ andũ me thĩinĩ wa njera mekire wega no thutha wa gwĩka wega rĩ magĩkora nĩ meyenjera irima wahu hĩndĩ ciothe tungana na kũngĩhoteka korwo wĩna relevant metagwo relevant people towards that tondũ thaa ici kwanza gũthiaga kwene atĩ wathi kũheana ũngĩkĩhũrwo ona ũngĩkĩrwo menya kũndũ kũu wega to gũthiĩ blindly ti atĩ tondũ ndĩna ngirathi ya maĩ ndware anywhere aca no Ngai angĩgĩkwĩra twara rĩ etha mũndũ ũngĩ mũthiĩ nake no kamera rĩ citige kamera nĩ cingĩrĩtie andũ ũgerwo ngo atĩrĩrĩ we nĩ twakuonire kũna thaa icio warĩ kuo na mwarehete mũtu no warĩ what is that warĩ kifunga macho muima kuo nĩ kwairwo muima kuo nĩ kwagerirwo ngero mwauma kũrehe mũtu nyũmba ĩyo nĩ yabunjirwo na ona ndũrachanjwo na indo ciene urerwo hingũra Facebook yaku kana kau karĩpirwo we warĩ ho na koguo rĩ kĩũndũ kĩu gĩekĩkire we nĩ wonekire hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arenda gwĩka wega nĩ wega mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ tũmĩtaga ihinda rĩrĩ ĩyo nĩyo gospel ya ihinda rĩrĩ tiga kwĩringa gĩthũri nĩ tũrona no wĩke no he kũndũ tũroraga tũgakwĩra atĩrĩrĩ ona ũkũhotaga gwĩka ũguo rĩ ona uma na hinya wa gwĩka ũguo rĩ wĩmenyerere na ithuĩ tũtiugire harĩ ũhoro wa kwĩmenyerera wathiĩ gwĩka wega no kĩrĩa gĩacomoka rĩ nĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩega tũrĩ hau mũtungatĩri rĩ nĩ kwenda twarie ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa maheanaga magakĩrũka kũrĩ athuri thaa ici mahĩtanĩtie na atumia ao kana atumia makahĩtania na athuri nĩkĩ tondũ antũgweta iria tũrehere mũtu no wacemania na andũ angĩ mena thĩna makĩria wanengerana cia mũtu wekinya nyũmba ndũrĩ onakĩ ũrorio ciĩkwo mbia niĩ ndakora ng'ania na hau niĩ ndakĩmũteithia angĩ nao maheanaga magatigwo matarĩ wahu that's a very good observation na nĩ tũrĩ andũ aingĩ na wahu haha rĩu niĩ no nyende kuga mũno na njarĩrie andũ othe wa mbere ũngĩkaigua ũngĩkona mũndũ nĩ genuine nĩ aheani ng'ang'ana ũrĩa ũgũ-solve that situation tondũ wahu nĩ kũrĩ mũndũ nĩ wona ũrĩa tugire ũguo Ngai akũheaga giving is another gift nĩ kũrĩ andũ me kĩheo gĩa kũheana o ũtarĩ waiga ũguo ngũthekaga nĩ tondũ wa nĩ kesi ndĩ nayo tũtirĩ tũramĩrĩkia ĩ ofici a certain minister of the gospel agathiĩ agacemania na mũndũ akamũhe ngari ngari ti mũgate kana kĩ ngari agathiĩ mũciĩ na Uber mũtumia akamũria ĩkũ ngari Ngai nĩ anjarĩria njĩke atĩa woi heane Ngai nĩ ekũheane ĩngĩ rĩu rĩ wĩ ũhanĩkĩirwo nĩ ũndũ ta ũcio rĩ niĩ no nyende gũkũ advice kũrĩ maũndũ mangĩ na ngwĩrire giving nĩ wona harĩa handũ ndũngire na ndingĩendire tũtarĩrie mũno nĩ wĩiguire ũndũ ngwĩrire Ngai aheanage thahabu ĩthiĩ gake kĩ hekaru si ndio na Daudi nĩ agĩakire hekaru mũndũ gwĩtwo Solomon the son to David na hũthĩrire thahabu ĩyo no thahabu ĩyo kũrĩa werũ-inĩ nĩ yathondekete kĩ nĩ yathondekete njaũ wahu hĩndĩ ciothe nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe kũrĩ hĩndĩ ĩrĩa ngome kwenda gũthũkĩrĩria kana gwĩka maũndũ mangĩ rĩ nĩ kũgĩaga na issues
no undu uria kuri angikorwo ni Ngai wathanire tondu ni kuri andu ndakwira ni gift Ngai kuri mundu arageria kamwira uyu mutuona tondu gutwaraga gwaku ri tutu ni gukua turakua aboheane kuu we angiuka ri itikie Ngai ucio mwathire na tondu Ngai ndangireka uconoke no gugwikika undu tondu tungiking'ang'ana ri riu ni uheanirwo ni turikioyanira kahiu ni turitarurania mucii riu no gwitikira na riu no hari bata niguo ngwirire self care guthie nginya kwi he handu mundu endaga guthie mukaraniria na counselor mukaraniria na mundu therapist na maundu mau ri ni macovekaga wegega tutingihota kumasolve haha niguo na of course tukirikirinde na mathaa maitu ni mathiu muno tutingiakwariria andu aria ona ngitemo ndangineana kaba murarire no hau nginya igana ria mundu ndangiruta ndangikuiona ki ona we thina-ini ni ndire ti kwega uti hindi akoragwo nacio ndigu wahukora uhoro wa andu aria twinao thaa ici uguo niguo kwa no nginya maundu maya niguo ngwirire tumorire maya mara icunjĩ cia 10 ki no uria uingiraga thiini wao nyambe make this statement na ndio tuna ndeka imwe tu wahu mundu taheanaga no agathina Ngai ahuthiraga kuheana ahuthiraga gutugana wakorwo nduheanaga weikara wi ngamu twirirwo atiriri ungithoma basi iyo hau thi yugaga atiriri muregi wa kwenderia no igwa tiga kuheane muregi wa kwenderia jirani neighbor wake mbembe onake no akona uru wahu Biblia hana atiriri heana nawe ni ukaheo tugana nawe ni ugatugwo nyotorana nawe ni ukanyotorwo namba yaku ya thimu amen no ona tukihenaga namba ya thimu ukihengere tu ndaikani ni wega no guo twaria njuge tu just ihoya ria ndaika ria second igiri tu turikie awa muthingu thiini wa ritwa riaku itheru Jesu Kristo ni twagutia we mutugani woma we Ngai witu watuheire muruguo Jesu Kristo no gituhonokia ihinda riri ria mambura ma Christmas tuteithie guikarania na families guikarania na neighbors guikarania na andu aria othe Ngai witu tutugite nao na njira igwete gutikayo kuona uru twiho Ngai na iwe kirathimo giaku gitwarane hamwe na ithui nginya turikiririe mwaka na tuingire ungi turi nawe thiini wa Kristo Jesu tukahoe na tugetikia amen wahu ritwa riakwa niugire ni Reverend Robert Mwangi kuma Apostolic Faith Church kuria Juja Town na namba yakwa ya thimu ni 0720 97 80 10 0720 97 810 na wahuragirika ni wageithio ni njamba egwetwo Ken ndageithika muno thank you ni ndakena muno mutungatiri Ngai akurathime na ungeithirie Mrs Reverend ni murata wakwa muno ni mitambo-ini atiroreire ageithike na nitwacokia ngatho ni ndwa gukorwo nawe ni thengio nginya kuri we mwirori wa Kameme TV maundu mere ndukanariganirwo uria twerwo ati hindi ciothe uraheana ukorwo ukimenya Ngai akwiraga uheane nigetha akorwo agikimultiply kigu uraheana na muteithia wa mutheni ni Ngai akoragwo akigwatia ngwatio yani ni thiri ukoragwo ukihe Ngai ukirigagirira ati ni agagucokeria tukwamba kuhumuka oro hanini tugicokereria tugukorwo na ndagitari ugwitwo Gideon Maina tugithii na mbere na kwaririria we urenda gukorwo kigia mwana ubatie kwihariria ati ni maundu mariku ubatie gukorwo ukimenya kamuira ugite mwana goko ni gwa Kameme TV ni jitagwo Wahu wa Karithi. Kameme TV. Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is back as Waziri 1X Cup. And it's not just football, rugby and basketball too. Football qualifiers, Kitale done, Webuye done, Kakamega done, and Eldoret done. Round of 16, quarters, semis. Here we come. From the 16th to the 27th of December, sasa ni tiki taka.
who will be crowned winner. See you there. Burdan Kamili, Burdan Satima. Brought to you by the sponsors and partners. Powered by MediaMax.